Mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũruti wĩra wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, gavana wa kaunti ĩno Nderitu Mũrĩithi nĩ atabanĩtie mogarũrũku ndundu-inĩ yake ya minista. Harĩ mogarũrũku marĩa anĩrĩire hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro na matanyĩtwo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra ihinda-inĩ o rĩu. Harĩ mogarũrũku maya, minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Ndagĩtarĩ Lenai Kamari athamĩirio nginya ministry ya mĩbango ya kaunti. Na ithenya rĩake rĩkoywo nĩ Rose Maitai, ũndũ ũrĩa ũrũmĩrĩire mateta ma mũingĩ megiĩ ũruti wĩra wa ministry ĩno, makĩria thutha wa arigitani 60 gũbutwo mawĩra mĩaka 2 mĩhĩtũku. Wangari Wachira to be the county executive member for agriculture, livestock and fisheries. In addition, as you know, we've had chief officers who've been acting for a while, and we have therefore forwarded their nominations to the county assembly for vetting. Mogarũrũku maya nĩ matabanĩtio nginya ministry-inĩ ya ũrĩmi, kũrĩa minista Lucy Mũrugi amũrĩtwo ta mũtari wa gavana, na ithenya rĩake rĩkaiyũkio nĩ Wangari Njũgũna ũrĩa ũgũthũrimwo nĩ mbunge ya kaunti ĩyo mbere ya kũiyũkia gĩturwa kĩu. The separation of roads and public works from the rest of the department, that is lands, energy, infrastructure and housing. These two particular changes we have made in order to align our structure to the strategy that we are following. MCA wa Gũthukio Peter Matugi amũrĩtwo ta minista wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie, kũrũmĩrĩra ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo nĩ minista wa tene Njenga Kahĩra ũrĩa ũthamĩire gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa mali ya Sirim. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.